Murugi TV ngai kugeithia na ngai kunyita ugeni ari ni metha-ini ya Murugi TV Mohoro Hwaini niguo ngikumenyithia maria makihanikite na magakiyumiria itwirikite guku bũrũri wa Kenya umuthi nario akari ni tariki 3 mweri wa kimera kia mwere ngai kunyita ugeni no mbere ndaya tumukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Na mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati makiria ma arutwo 60 kuma cukuru wa airitu wa Eregi kaunti-ini ya Kakamega gukomio thutha wa kugomerwo ni murimu utoekaine. Nao ekuru 16 a wikinaĩ gũikio ngono kaunti-ini ya Naikuru. Mwaho wa Azimio la Umoja gutemania mendekithia mao mbele ya kamiti ya miario ya iguano guku mwaho wa Kenya Kwanza ukiregana na guthurimwo kwa ithurano hetũku. Na harĩ riboti ya mwanya turakomenyithia ruo rwa family mwe kuma kaunti ya Gĩthii na iria mwandĩko wa agarũrũkĩte na gũtuĩka mũragani. Mohoro maya magaga gukinyira na njira ya imwe kwa imwe kuria nenda-ini cia ukinyanĩria ũgagĩtomũkĩra Facebook ũgagĩtomũkĩra @Murugi TV nayo WhatsApp number ni 0794442544 ũngĩkĩhũthĩra iyo gũikia ndũmĩrĩri yako nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria ningĩ kwamũkĩra yakone Mwangi wa Murugi na tũkĩanjĩrĩria na maria tũgĩkũharĩrĩirie nĩ atĩ makĩria ma arutwo 60 kuma cukuru-inĩ wa Eregi wa secondary kaunti-inĩ ya Kakamega marakiamũkĩra ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ngũrani na nĩ thutha wa gũkorwo makĩgomerwo nĩ mũrimũ utakĩrĩ ũrakũrĩkana kũrerĩkana atĩ arutwo aya magĩkoretwo makana ciĩga ciao cia magũrũ gũgĩkorwo ikiaga hinya nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte arutwo 30 makĩheo kana makiamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa level 5 wa Kakamega angĩ 20 makiamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Shibwe nao 10 makiamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Icũgũ. Mũrimũ wa kĩriga kũgũmĩra arutwo thukuru wa airĩtu wa Eregi kuria matwarĩtwo thibitarĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kakamega kuria arutwo 30 me thibitarĩ wa Kakamega level 5 20 thibitarĩ ya Chimbwe na angĩ 10 thibitarĩ wa Ihugu. Arutwo arĩa matarahota gũthiĩ nĩ makuĩte ciĩga ciao cia magũrũ gũkũ arutwo angĩ nĩ maguthũkĩtio thibitarĩ ngũrani kuria mathimirwo monekana matirĩ na maĩ mĩĩrĩ-inĩ yao. Arigitani a KEMRI nĩ mekinyirie thukuru-inĩ ũcio nĩguo gũthũrima gĩtũmi kĩa mũrimũ ũcio. Ribotera Murugi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Yuni wa Wambui. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Yuni wa Wambui na tũgũkĩhoka atĩ ona honge iria cikiagĩrĩire cia thirikari nĩ magĩkorwo makĩhiũka na nĩguo magĩkorwo makĩhithũrania kĩhumo kana mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ. Tũgĩtigana na icio tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ngukumio nĩ atĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KEBS hamwe na rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa indo nĩruo Anti-Counterfeit Authority nĩ ciakinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ iganda thũgũrĩ oro ũndũ ũmwe na thothaitĩ na nĩgũkorwo magĩtheria ndeto ĩgiĩ kũrekererio kwa ngunia 10,000 cia mũcere wa biryani ũrĩa wĩrĩkanĩte kuma kĩganda-inĩ kĩmwe bũrũri-inĩ wa Pakistan na nĩ thutha wa rũgano rwa kũrekererio kwa mũcere ũyũ gũkorwo rũgĩcabithio nĩ nyũmba ĩmwe ya mohoro gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Tuti Icege wa Wanjohi na gũgĩkinyĩtie cikaro-inĩ ici na agĩtũharĩrĩria riboti ĩno. Do affirm that the evidence I shall give before this committee, the matters under its consideration shall be the truth, the whole truth, nothing but the truth. Rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ KEBS hamwe na rũhonge rwa gũthũrima thumu indo-inĩ Anti-Counterfeit Authority nĩ cikinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ thũgũrĩ iganda hamwe na thothaitĩ nĩguo gũtheria makĩria ndeto ĩgiĩ kũrekererio kwa mũcere wa thumu thoko-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. The allegations that are floated here are majorly touching the matter to do with counterfeit. A reference is made to the letter reference NADDC/trade/2023/042 dated 30th August 2023 that invited me to appear before this honorable committee today and to give responses to the release of pearl rice at the port of Mombasa. Nĩ thutha wa riboti gũcabithio nĩ nyũmba ĩmwe ya mohoro gũkũ bũrũri-inĩ ĩkiuga atĩ ngunia 10,000 cia mũcere wa pearl biryani kuma bũrũri-inĩ wa Pakistan nĩ warekereirio thoko-inĩ ya bũrũri ũtarĩ mũkinyanĩru ikĩro. Articles published on August 25, 2023 contained sensational and misleading information
that has the potential to tarnish the reputation of the authority and its officials unfairly. Kuringana na riboti ĩrĩa ĩneanĩtwo nĩ atongoria a honge ici cierĩ, Mbugua Njoroge hamwe na Esther Ngari, mũcere ũcio nĩ wagereirie ithimi ciothe na kuonekana atĩ warĩ mũkinyanĩru ikĩro iria cibataranagia nĩguo kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. The sample was tested by KEBS as per the attached Annex 2 laboratory report. Upon review of the test report, it was established that the rice complied with the requirements of Grade 1 requirements. These measures were undertaken to conclusively ascertain the suitability of the rice for human consumption and to ensure it did not pose any risk to public health. Oho kĩũria kĩa gĩtũmi kĩa rũhonge rwa Anti-Counterfeit Authority kwaga gũkorwo gĩkĩrutĩra wĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri gĩa KPA nĩ gĩtumũrĩte nganja harĩ wagĩrĩru wa indo, kuona nĩ mabatie gũthũrima indo iria ciraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Let me first seek one clarity. There was such a time that counterfeit were indicating that they are not part of the Mombasa port agencies that does that important job of counterfeit checking in Mombasa. Can it now be confirmed? In terms of our presence in the ports of Mombasa, I wish to confirm that in 2019, the head of public service issued a policy directive that removed ACA from the port of Mombasa, and we are directed that we should be working in collaboration with other agencies that were categorized as Tier 1, like KEBS and KRA. Riu ruhonge rwa Anti-Counterfeit Authority nĩ merĩire mũingĩ kwaga nganja harĩ ũhũthĩri wa indo, kuona nĩ mekĩrĩire wĩra wao na gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩagĩrĩru kĩngĩingĩra thoko. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Ngatho Chege wa Njohi nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega, na tũgĩtigana na icio tũkĩrongoreria ingĩ nĩ atĩ President William Ruto nĩ akĩgathĩrĩirie na njĩra nene rĩtana rĩa kanjũ ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN rĩa gũtũma mbirarũ cia bũrũri wa Kenya bũrũri-inĩ wa Haiti gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Kũringana na President Ruto augĩte atĩ kana amemba 13 gatagatĩ ka 15 nĩo makĩhetũkĩtie rĩendekithia kana ikinya rĩrĩ rĩake rĩa gũtũma mbirarũ bũrũri-inĩ wa Haiti. On the 21st of September, I stood before the General Assembly of the United Nations to express the case for the United Nations Security Council to deliver a framework that would facilitate the deployment of a multinational security support mission to Haiti as part of a holistic multilateral response to the challenges faced by the nation. The resolution marks an important moment in the history of global multilateralism as we engage in international collective action that places human security and dignity at the same level as state security and sovereignty and enables the nations of the world to discharge a collective moral duty of securing justice and security for all peoples of all nations. The people of Haiti, our dear friends, today stand in need. It is our fundamental moral obligation to be their friend indeed by standing with them. The nation possesses excellent international peace mediating, peacemaking, peace building, and peacekeeping credentials. From East Timor and the former Yugoslavia to Eritrea and Angola, all the way to Sierra Leone, we have always stood ready and willing to do our part to bring peace, security, and stability. Nao endwa erĩ kuma itũra-inĩ rĩa Kayole nĩ makĩgathĩkĩtwo macegera na nĩ thutha wao gũkorwo magĩkũya kũtũngia mwana wao kana mbara ya ndũndio nginyanagia gũkua kũrerĩkana atĩ mwana ũyũ ũrĩa nĩ wa mũirĩtu na ũrĩa nĩ wa mĩaka 2 aragĩkorirwo agĩtũngio ngero ĩno thutha wake gũgĩkorwo akĩaga kũrĩa mwana ũyũ aragĩkorirwo agĩkua
riria arakihanyukagio thibitari-ini wa Mama Lucy thutha wake gũgĩthamĩrio kuma thibitari mũnini ũrĩa aragĩkinyĩtio gũkorwo akĩamũkĩra ũrigitani wa na ihenya. Kũrerĩkana atĩ kana nyina ũrĩa kana aciari aya na ũrĩa nyina tiwe mũciari agĩkorirwo kana akĩoyana na ithe wa mwana ũyũ thutha wa nyina mũciari gũgĩkorwo agĩkua. Hihi nĩkĩ kĩngĩtũma mũciari ahũre mwana wake bara kiundutho nginyagia kũmũraga? Aikari a itũra rĩa Kayole 1 nĩmeyumĩrĩtie na gũkũmithia gĩko gĩa famĩlĩ ĩmwe kũrĩa mũthuri na mũtumia wake marahũrire mwana wao wa mĩaka 2.5 na kũmũraga. Nisikia ati tuko na kijana na mama wameua mtoto kwa broti ingine iko hapa chini na kwetu. Nĩ ũndũ wa kũrega kũrĩa irio. Wamechapa mtoto juu ya kukosa kukula. Hiyo si vizuri. Tunataka wafungwe ndio isirudie tena. Ikaria ya matũkũya nĩmithĩtie gĩko gĩkĩ gũkũ makihoya kihoto kia mwana ũyũ kĩoneke. Kwa majina naitwa Gladys Wamboi. Niko na uchungu kama mzazi. Mwanamke na mwanaume wanachapa mtoto wanaua. Tunataka justice ya huyu mtoto. Majina yangu naitwa Ruthi Jerry. Nakaa Kayole 1. Na Deroiga nasema kupiga mtoto mpaka umefika mahali ya kuua ni vibaya. Mtoto anachapwa kidogo, afanywe discipline kidogo, lakini rĩu mũthuri ũyũ na mũtumia wake nĩmaikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi. Jana amepelekwa post pamoja na bibi yake. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega mwandĩkĩtwo ti Ng'endo wa Njogu, na nĩ riboti ya kĩeha. Tũgĩtigane na icio ningĩ tũkĩoke nginyagia kaunti-inĩ ya Gĩthii, na ndikĩo hihi kana wanagĩciria maũndũ mamwe no magĩcũngĩrĩrie gĩkuũ. Thikĩrĩria riboti ĩrĩ haha. Family ĩmwe kuma kaunti ya Gĩthii nĩgĩtigĩtwo na kĩgirĩko na nĩ thutha wa mũndũ ũmwe maragĩkoretwo makĩandĩka mũciĩ-inĩ ta arĩ ta mũruti wa wĩra gwĩtabania ngero ya njũragano ya nyina wa family ĩno. No kũrerĩkana atĩ mwandĩkwo ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Bernard Gwaro Nyaseti agĩkorwo agĩkinyia mũciĩ-inĩ ũyũ akĩrĩ mũrĩu na thutha ũcio agĩkorwo akĩambĩka gĩcanjama makĩgucania na gacũcũ kana ka mũtumia ũyũ ũrĩa ũtũngĩtio ngero ĩno ya njũragano, na thutha ũcio we gũgĩkorwo akĩgeria kũingĩrĩra gũteithũra nĩho agĩkorirwo agĩtũngana na gĩkuũ gĩake. Maithori, kĩgirĩko na kĩhanĩo mbica na ĩrĩa ĩratũtũnga mũciĩ-inĩ ũyũ na ũrĩa no wa mũkui. Thĩinĩ wa ndaĩ ĩno na ĩrĩa ĩtarĩ ĩragwatanio ya gĩko kĩrĩa kĩahanĩkĩire kaunti ya Gĩthii kĩrĩa gĩacũngĩrĩire mũtumia Timĩrĩ Kwamboka Nyaoga gũtũngwo nĩ gĩkuũ gĩake na kĩrĩa kĩaumanire na ngucanio ya ciringi ngiri 2,000. Na nĩguo kwenjerera kĩhumo kĩa ndeto ĩno na kũgeria gũtaũra ndaĩ ĩno, arĩa makorirwo makĩonera gĩcanjama gĩkĩ nĩ mageretie gũtarĩria ũrĩa gwathire. Sharon rĩrĩa ti rĩtwa rĩake na ũrĩa nĩ gacũcũ ka mũkui agĩtarĩria ũrĩa Bernard Gwaro Nyaseti ũrĩa nĩ mũruti wĩra wa mũciĩ ũyũ ũrĩa nowe mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩno akorirwo agĩkinyia gũkũ arĩ mũrĩu na kwambĩka gĩcanjama agĩtia ciringi ngiri 2,000 na iria augaga atĩ nĩ atunyĩtwo. Nĩ hĩndĩ ĩyo kũrĩa mũtigaire akorirwo akĩingĩrĩra ngucanio ĩno kũgeria gũtuithania, no ĩndĩ atekũmenya nĩ gĩkuũ kĩamwĩtaga. Akaambia wabeti mimi nitoka shule nikakuja nikamwibia pesa zake kutoka kwa room yake pale alikuwa analala. Ndio akakuja tu baba akamwambia simuulizi saa hii, utangoja hadi kesho ndio nimuulize. Akamwambia ndio akashika akapasulia simu yake huko jikoni. Ndio after kutoka hapo akatumwagia maji moto ndio akashika akanatuchapa, nikamsukuma zile nimemsukuma ameanguka huko kwa dirisha. Nikaenda kushika baba mkono tutoke nje, akatusukuma tena tukaanguka chini. Nikapata space ya kutoka, nikatoka nje kwenda kupiga nduru, alikuwa anachapa na baba hapo tu chini. Charles Nyaoga ũrĩa nĩ mwana wa Kwamboka na ũrĩa nĩ afitha wa rũhonge rwa ũtuĩria DCI agĩtuonia ndũmĩrĩri cia thimũ na iria akorirwo akĩamũkĩra kũgerera thimũ ya nyina ĩgĩtũmĩrwo nĩ mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno thutha wake gũtabania njũragano ĩno. Na kũringana nake mwĩkũĩrwo thutha wa gũtabania ngero ĩno nĩ akorirwo akĩhanda ndaganu nĩguo gwĩthara, no ĩndĩ honge cia ũtuĩria ikĩambĩka ihenya rĩa kũhĩtana nake.
The deceased ambao ni mamangu anaitwa Mary Kwamboka Nyoga. Nilipokea habari za kifo chake kutoka kwa mwenye alimuua. Alinipigia kitu kama 8:30, kaniambia nimeua mama yako, na akasima simu. Baadaye kama saa 9:45 in the morning akanipigia simu tena, akaniandikia message, akaniambia nimeua mama yako. So mimi nilikuwa niko Mombasa, nikatoka tukaanza kumtafuta huyu jamaa. Tumetafuta the whole day, tulikuja kumkamata kitu kama saa 11:30. Wakati tulimkamata tukamwoji, tukampeana kwa DCI Kisii Marani, ndio sasa ya kukorokoroni mpaka leo. Kiriro to gikuo kia nyina tu, no ni kuona ati ari hire mwe wa ngirigiri magitigo ona ihoya kuri honge cia utuiria gutigirira ni mona kihoto kia nyina wao. Kitu tunasema DCI wafanye uchunguzi wao wa haki. Riu mwili wa mukui uigitwo nyumba-ini ya kuiga akuya thibitari wa Kisii Rifano, guku nake mwikuirwo akirigiririo ceceni-ini ya borithi ya Rioma mwena wa Kitutu Chache ya Mohoro agiteithiriria na uthuthuria. Na nĩ riboti ya kĩeha tũgũkĩhoka atĩ ona honge cia ũgitĩri magĩkorwo magĩtabania ũthuthuria wao na gũtigĩrĩra famĩlĩ ĩno nĩ yakĩona kĩhoto kĩao. Ningĩ nĩ wega gũtigagĩrĩra atĩ maũndũ mamwe nĩ magĩetherwo kĩhonia mbere ya gũkoragwo kana makĩrehe maumĩrĩra ta maya matarĩ mega. Riboti ĩyo kuma kaunti ya Gĩthii nĩyo ĩragĩtũhe mweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini, ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook @Muthingi TV na kwa WhatsApp ngĩkwĩria nĩ 0794442544 ikĩndomereria yako hau tũgagĩkorwo tũkĩaranĩria. Ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini, ndũgathiore mĩtambo nĩ amu nĩ ndĩragĩcokeria mangĩ maingĩ marĩa tũgĩkũharĩrĩirie. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũrũmu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ nĩ gwakwa. Nĩtũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Murugi. Jaza mfuko na chapa kila nusu saa. Cheza tatua 3 na 10 bob 2 na ushinde jaza bonus ya 10,000 Kenya shillings kila siku. Istoshe, ukicheza na 70 bob au zaidi utakamua guaranteed bonus ya shilingi 5,000 dakika 30 zijazo. Si hayo tu, jaza keja na home makeover, jaza parking yako na a brand new tuk-tuk au pikipiki. Hapa ni kujaza na tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 15050, chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno Muthingi TV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000 na ujaze mfuko na chapa kila nusu saa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
na mbere na maria tugikuhaririirie gukomethania Muthingi TV na riu ndirakenda tukirongorerie ciegie mbura na iria igitanyitwo higo ikorwo ikiambia kura kumwe yonekete gukiambiriria kura na gutiga hathara na ni mwena wa cukuru wa secondary wa anake wa Butonge ni gicigo-ini mbunge gia Sirisia na kuria cukuru uyu gitigitwo ugitara hathara nene ya makiri ma mbeca na ni kurumirira mbura nene na iria iraikorirwo igithandana mwena uyu muthenya wa ira gukiri uguo arutwo makiria ma 300 magitigitwo matakiri na wikina ni thutha wa nyumba ciao cia toro wikorwo ikakana wikorwo cikianangika na njira nene hamwe na irathi mugwanja na iria maikoragwo magithomera ni riboti tukihaririirio ni mwandiki tutiune wa Wambui. Mbura nene na rũhuho gũtiga hathara nene cukuru-inĩ ũyũ wa Butonge thutha wa gũthũkangia irathi, nyũmba cia arimũ ona nyũmba cia arutwo cia gũkoma na kũmatiga na ihoru na kĩmako makĩrigwo ũrĩa megwĩka. Deputy Principal AC Butonge, I'm also a teacher here. Now, yesterday at around 2:30, there was some rain that was accompanied by strong winds. And then all of a sudden, the rooftops of most of the classes were in the air, followed by loud bangs of trees that were lurring. It took about 30 minutes, and then everything else came to a stop. But then as a school, I think we were heavily affected and devastated. Kuringana na mwarimu munene wa thukuru uyu wa Butonge augite ati mbura ino irokirio rimwe matehariririe na gutiga arimũ matarĩ na gĩikaro thutha wa indo ciao gũkuo nĩ rũhuho gũkũ arutwo gũtigwo na ihoru nĩ ũndũ wa mũtino ũcio. Jina langu ni Moses Kachisa Moi, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya AC Butonge ambayo jana iliathirika na mkasa wa mvua ya El Nino mwendo wa saa 8:30 na haikuchukua muda maana palitokea upepo mkali ambao ulipeperusha paa za madarasa, bweni moja na nyumba ambazo walimu wanaishi. Rĩu mathomo ma cukuru ũyũ nĩ marũgamĩte gũkũ thukuru ũgĩetha kĩhonia gĩa gũcokereria mathomo. Wanafunzi wameathirika sana, maji yalilowesha vitabu vyao, hasa wale wa kidato cha 4 na kidato cha 3, na ni hasara kubwa. Gala ambalo tunaweka chakula na vitabu, vile exercise books, sukari, mchele, hivyo vyote vililoa maji, na tunatarajia kwamba kuendesha shule itahitaji msaada ili tuweze kuendelea kutoka mahali tupo. Lakini jana tumekuwa na mkutano katika mtandao na bodi ya shule na tumeamua kwamba hatutaweza kufunga kwa sababu kuna nafasi kwingineko ambako hao wanafunzi wanaweza kujisetiri kwa muda wakati ambapo hatua zinachukuliwa za kurejesha shule katika hali yake ya kawaida. Ngĩribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Yune wa Wambui. Nĩ ngatho Yune wa Wambui na rĩu tũkĩhiũkia nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩ atĩ o rĩrĩ kana marĩhi ma bonathi cia macani magitanyitwo gũkorwo makirekererio kuri arimi mwena uyu kiumia giukite arimi a macani kuma itura ria Muragara Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga marageikara na wagagu makiuga ati maya gwikorwo makihithukirwo ni kwirwo awe kinai na aria maikoretwo magithii na tabania ciiko cia uici mwena uyu gukiri uguo aikari aya ni magaikitie rite na kuri honge cia borithi kana honge cia ugitiri gwitigirira ni makirehe maabitha a borithi mwena uyu nigukorwo makihurana na ciiko cia uici kuona ati riu ni miaka 3 thutha wa gukorwo magiakirwo ceceni ya borithi no ndikiri yarehwo maabitha a borithi. Ni riboti ya mwandiki tuti wa elimu wa Kimani. Nĩ mĩaka 3 kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Muragara yakwa no nginyagia ũmũthĩ ndĩrĩ yarehwo maabitha a borithi ũndũ ũrĩa wongereire ciĩko cia wĩkinaĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Tuna wagagu tondu nĩ twagĩte security
Gũkũ insecurity rehete kaũndũ ga gũtũma andũ makomage na heho na matikomaga. Andũ a nyũmba 10 nĩ matiganĩirio nĩ thirikari ĩrĩa nene. Rĩu ndĩrorire thirikari ĩrĩa nene ĩtũhe thigari tondũ haha thutha wako hena police post yakĩtwo na mbia cia mũndũ ũyũ mũrĩmi ĩgakorwo na mbeca cia taxpayers ĩna mĩaka 3 kuma rĩrĩa yarĩkire na ndĩrĩ yahingũrwo ndĩrĩ yekĩrwo mũthigari. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ arĩmi a macani arĩa matanyĩte kũrĩhwo marĩhi bona kiumia-inĩ gĩũkĩte na rĩu maraikara na wagagu wa gũtharĩkĩrwo. Atumia magũkũ na athuri nĩ makũheo mbeca cia bonus makũrĩra kũ na rĩu maitho mothe matũkũrĩirwo maitho nĩ aici. Mwathani nĩ agũteithie Gachagua ũtũthikĩrĩrie mwena Kidiki tũreherwo thigari gũkũ Mũragara nĩgetha ona ithuĩ a nyũmba 10 tũteithanie nao na tũhote gũkoma. Aikari aya maugĩte gũtirĩ kĩndũ mangĩgũra kuona ona mahiũ mao na mbũri makoretwo makĩiywo ũtukũ na mũthenya na kĩrĩro kĩao gũtirĩ na wa kũrũmbũiya. Gũkũ gũtirĩ mũrĩmi ona ũmwe ũngĩiga ngũkũ, gũtirĩ mũrĩmi ũngĩiga mbũri, gũtirĩ mũrĩmi ona ũmwe ũngĩgũra ng'ombe njerũ ongererwo rũru tondũ cirĩiywo mũthenya ikaiywo ũtukũ. Matuka maya ũrona haha mothe matuĩtwo gwakoma magoka magatua nduka. Niĩ ndikomaga na ngwaga gũkoma nĩkĩ? Nĩ ũndũ harĩa ndĩrĩ nĩ gatagatĩ ga itũra rĩrĩ na gwakayo no ngaigua mũkayo ũcio niĩ ngauma torokaga. Rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũgerera ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ gwĩka mĩtũkĩ na gũtũma maabitha a borithi ceceni-inĩ ĩno kuona mahũraga riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kabonge ĩrĩa ĩrĩ kilomita makĩria ma 10 kuma mĩciĩ-inĩ ĩno yao. Rĩu tũrenda gũthagathaga thirikari ĩrĩa nene ya Rigathĩ Gachagua na Ruto matũhe thigari mere Kĩndiki adiploe thigari ona akorwo nĩ 4 kana 5 getha itũra rĩrĩ rĩage wagagu. Twĩna thukũ 7 kumagia rĩu arĩmi a gũkũ a macani maheo mbeca cia macani nĩ ithuĩ tũratongoretie bonus gĩikaro-inĩ gĩa gatagatĩ na ciringi 47 Mũnunga factory na tũtikwenda arĩmi acio mage gwĩka diversification. Mbeca icio tũramahinyĩrĩria magũre ngwembũri kana ngũkũ getha ma diversify kana magĩtege meremano mĩingĩ. Ngĩribotera Mũthingi TV Ngetwo Wairimu wa Kimani. Nĩ riboti ya mwandĩki tuti Wairimu wa Kimani. Ngatho cia mwanya mũno rĩu tũkĩiyũkia nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩ mwena wa Naivasha na nĩ atĩ atongoria gĩkundi kĩmwe mwena ũyũ wa Naivasha nĩ makĩoete mathĩgĩ magĩũkĩrĩra mũmbunge wao ti Jane Kĩhara nĩ kĩrĩa mamũcukĩire gũkorwo na mũthutũkanio na makĩria ũheani-inĩ wa mĩeke ya mawĩra kambuni-inĩ ya KenGen. Kũringana na aya na arĩa matakĩhuhaga kayũ gake maugĩte atĩ agĩkoretwo na mũthutũkanio na njĩra nene na makĩria ũheani-inĩ wa mĩeke ya mawĩra, akiuga atĩ arĩa matamũnyitaga mbaru magĩkoretwo magĩtigwo mekonotete, no na kũrĩ ũguo nĩ areganĩte na uge ũyũ akiuga atĩ nĩ ndeto cia maigĩrĩra. Nĩ riboti ya mwandĩki tuti Bacia wa Njĩrĩ. Atongoria a matũra mwena wa Naivasha nĩ maikĩtie mateta mao kũrũmĩrĩra ũheani wa mawĩra na tenda kambuni-inĩ ya KenGen kũrĩa magwetete mũmbunge wa mwena ũcio nĩwe Jane Kĩhara arĩ ũmwe wa makatels arĩa maingĩrĩire ũheani-inĩ wa mawĩra na kuingĩria kĩmenyano. Hivi karibuni tumeona kuna cartels ambao kidogo wameweka interest zao mbele kuliko interest ya community. Cartel moja ni Mheshimiwa Jane Kĩhara ambaye ni mbunge wa Naivasha. Atongoria acio nĩ matarĩirie nĩ gwakoretwo mũtaratara wa gũtigĩrĩra andũ a itũra nĩ maraheo mĩeke ya mawĩra. Ũũ nĩ thutha wa andũ amwe a itũra gũcagũrwo na kũrũgamĩrĩra mendekithia ma andũ itũra-inĩ rĩu handũ-inĩ ha mĩonere ya mĩeke ya mawĩra. Kumekwanga na ile policy ya community kwa represented pale KenGen na community ina elect wale representatives wake kwenda pale KenGen ili kuweza kuangalia interest ya wananchi. Na zile interest ambayo hao leaders wanachaguliwa kuangalia ni mambo na job opportunities na mambo na tenda. Nimathiete na mbere na kuuga mũmbunge Kĩhara nĩ anyitanĩire na DCC Mutua Kisilu nĩguo gũthararia mũtaratara wa kũnengera andũ a itũra mĩeke ya mawĩra na kwendekithia we nĩ ũrĩcagũraga arĩa mareheagwo mawĩra kambuni-inĩ ya KenGen. Mheshimiwa Jane Kĩhara amekolaborate na DCC ambaye anaitwa Mutua Kisilu ili kusabotaji hii shughuli ya community kuweza kuelect ama kuchagua representatives wake pale KenGen. Sasa wamekuja na policy mpya ati kwamba ati MP ni atakuwa na appoint representative wa community pale KenGen. Mũmbunge Jane Kĩhara nĩ areganĩte na mĩario ĩyo gũkũ akiuga nĩ amakĩtio nĩ andũ acio
amu hatire handu weingirire mitaratara-ini iyo ya uheani-ini wa wira na tenda cia KenGen, guku akiuga aria mararuta miario ni andu a ang'ethaniri ake na aria mararuta miario ya maheni na ya giuteti. Niko na mshangao sana kwa sababu kuna watu walijitokeza kusema ati mimi ndio ninasema vile KenGen ambayo ni kampuni kubwa ya serikali inaajiri watu, na hii kamati ya mashinani, kulikuwa na kamati ya hao ni watu ambao ni waongo, wanajiita viongozi, sio chief, sio DC, sio ACC, sio mbunge, sio MCA, sijui ameajiliwa na nani, sijui amechaguliwa na nani, na wengine niliwaona hata wakati wa campaign. So either ni watu wametumwa na wapinzani wangu ama ni watu tu wanajitafutia, unajua. Handu-ini ha Muthingi TV njitagubashia Wawajere. Bacia Wawajere ni tondu wa riboti na kaunti-ini ino ya Naikuru ni ati maabitha a borithi ni makiikitie ngono kwirwo 16 aria macukiirwo kana mekwirwo gukorwo mari a ikundi njikirire mukana cia wikinae kuringana na kamanda wa borithi kaunti-ini ino ya Naikuru ni augite ati acio 16 maraikorirwo magiikio ngono miena itiganite kuria maragikorirwo makinyitikana na matharaita matiganite ta pistol cia gwithondekera tuhiu, dawa cia kulevya hamwe na indo ingi cia wici. Unini ya Naikuru mathini ma utuku niguo kwirwa 16 makorirwo magaikio afitha. Jina naitwa Samuel Ndanyi, police commander. Tumekuwa na operation ambayo imekuwa ikiendelea, lakini jana tumeweza kufanikiwa kushika wahalifu 10 ambao walikuwa wamezuiliwa hapa Nakuru Police Station na 6 kule Ronda Police Station. Wote wamefika hapa, wote kwa ujumla ni 16. Kuria komanda wa borithi wa kaunti ya Naikuru Samuel Ndanyi ugite kwirwa ya marakorirwo magikio ngono riria mararwagira hiki. Waliumizana, actually ni wananchi tu hawakuweza kutuuliza tuwaeleze nini ilifanyika. Some of them walikuwa ni kunapigania wanawake, ndio wakapatana, so it was nothing to do with wananchi, ilikuwa ni wenyewe kwa wenyewe sababu ya mambo mapenzi. Kwirwa ya maretharite na matharaita ngurani ta mishinga, tuhiu, mithogote ya bangi, rundumwe na dawa cia kulevya. Kuria komanda wa borithi wa kaunti ino igite ni meguthie na mbere na gweka miungururio muthenya wa utuku na muthenya niguo makorwo magikia kinaya ya ngono ambao tuko nao hapa. Tumeweza kuwashika na vifaa tofauti, vifaa butu, imitation za bunduki, those are toy pistols. Tumeweza kuwashika na visu, bangi na vifaa za kutumika kusokota bangi, vifaa mingi tu ambazo tumeweza kuwashika nazo. So oho maafitha a borithi ni macokeirie ngatho ikaria kaunti ino ni undu wa kumhura riboti igia kinaya ya amerudi, lakini nashukuru wananchi wameweza kutupa taarifa kwa wakati ufaao na tumeweza kumove the speed, na ndio maana tumefanikiwa kupata hawa 16. Vile tunavyoongea pia saa hizi operation inaendelea mchana, inaendelea mpaka usiku, na ni siku zote we want to sustain and maintain the operation so that the people living within Nakuru County are safe. Riu ikaria Naikuru ni moritio makorwo makihurira komanda thimu angikorwo mena guoya wa kuhura riboti ceceni-ini ya borithi niguo kinaya ya makorwo makihuranwo nao kaimana. Mtu akiwa na uoga kupiga report pale katika kituo cha polisi kuwa hiyo taarifa itamgeukia, wanipigie simu, and I think they're safe when calling me. I operate in an open office policy, so I'm reachable. Wengi nimewapatia namba zangu za simu. Sidhani kama hiyo itakuwa ni shida. Jambo tu ni bora mtu anijulisha kama akona uoga kupiga taarifa pale katika kituo cha polisi. Handu-ini ha Muthingi TV ni njitagwo Ng'endo wa Njogu. Nĩ ngatho Ng'endo wa Njogu nĩ tondu wa riboti iyo njega. Narĩo igoti rĩa Siaya nĩ rĩkĩgathĩkĩte mũndũrũme ũmwe kia mĩaka 40 nĩ thutha wake gũkĩnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũhahama kĩmwĩrĩ kana mũirĩtu wa mĩaka 9 kũringana na kana Morris Obodo ũrĩa ũĩkaine ta Japol akĩrĩkanĩte gũtabania gĩko gĩkĩ kũrĩ tarĩki 20 mweri wa 2 mwaka wa 2022 na kũrĩa kairĩtu gaka gagĩkorirwo gakĩhonokio nĩ mũingĩ wa gũkũ thutha wa gũkorwo makĩigua mũkayo wako.
Sema na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mbele ya koti hii. I think you are charged with the offence of defilement contrary to Section 1 as read in Section 2 of the Sexual Offences Act. And the particulars of the offence are that on 30th of February 2022 at Nyaminia village within Kemsap County of Siaya County, you unlawfully and intentionally caused your penis to penetrate the vagina of A.M., a child of 9 years. And you are charged also with the offence of indecent act with a child. You pleaded not guilty and the matter proceeded for hearing. It is the complainant's case at the material date of 20th of February 2022. So I think there are prosecution, there are three issues. One is the age of the minor and the examination and identification. So I think the accused person was identified by the minor. Medical examination corroborated that she was defiled. And identification of the accused person was not in dispute. The offence happened in the broad daylight. So, Maurice, you are convicted of defilement as charged on the main charge. Sawa sawa, umeelewa? Nigisoko kinene kia gikota kiu na ni ngatho kuri igoti ni tondu wa gikorwo makionera mwana ucio kihoto giake. Tugetigane na icio tukiyuke nginya kaunti-ini ya Kajiado na ni mwena wa Kitengera na kuria atwarithia anduthi mwena uyu magicakaite na njira nene kuongerereka gwa ciiko cia wici wa ngari oro ndumwe na nduthi mwena uyu na kuria maugite ati magikoretwo magithia hatha-ini kuona ati magikoretwo makioya ngombo niguo makorwo makihota kwigurira ngari oro ndumwe na nduthi ici. Gukiri uguo ni maikitie rite na kuri honge cia uthuthuria gutigirira cia githuthuria kana ni cia githuthuria kambuni na iria ikoretwo ikimakombithia nduthi ici kuona ati ni marakimacukira gukorwo magikuruhana na gutabania njama ya uici wa nduthi oro ndumwe na ngari ciao. Kwa yale yote ambayo tunaweza sema kwa sahihi, insecurity imekuwa too much kwa sababu maisha yetu sasa hivi yamo hatarini. Unapata unabeba mteja anaenda anakugeukia. Kwa upande wa usalama, hizi visa zinapotokea huwa tuna ripoti pale. Na pia tunahimiza wakuu wa usalama pia waweze kuwajibika, tushirikiane. Hata usiku tuweke kikosi ya kujaribu kuchagua majangili kwa sababu wanashambulia Kitengera. Tumeweza pia kuangalia kama ofisi ama wasimamizi wa bodaboda, tukagundua ya kwamba pikipiki mingi ambazo tumekuwa tunapoteza Kitengera ni zile za mikopo. So swali letu likawa, kwani kuna wale wanahusika ndani ya hizi kampuni za mikopo, kwa sababu hatujaona zile pikipiki ambazo sisi tumejinunulia wenyewe zikipotea, lakini hizi za loan kila pikipiki inapopotea unapata ni ya kampuni fulani ya mikopo. Tumekuwa na kisa ya insecurity wiki iliyopita Jumamosi usiku, tuliweza kupoteza mwenzetu ambaye aliweza kubeba wateja wakaenda wakamgeukia kumnyang'anya pikipiki, akaweza kudunga na visu na tukaweza kupoteza maisha yake tulipomfikisha kwa hospitali. Mtu akuwe mwangalifu, ukiona mtu akiwa suspicious usibebe mtu, afadhali uchunge maisha kuliko kuangalia pesa, tuchunge maisha. Na riu tukirongorerie ciĩgiĩ mĩario ya ũiguano na iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa nyũmba-inĩ ya Bomas nĩ atĩ ũmũthĩ mwahu wa Azimio la Umoja wa Kenya nĩ makorirwo magĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno na gũkorwo magĩtemania mendekithia mao na kũrĩa makĩendekithĩtie gwĩkorwo kana gũthũrimwo werũ kwa maumĩrĩra ma ithurano na iria ciakorirwo cikĩhetũka mwaka wa 2022. No na kũrĩ ũguo mwahu wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũkĩreganĩte na ndeto ĩno makĩria. Nĩ riboti tũkĩharĩirie mwandĩki Maina wa Mucwe. Magikinyia mendekithia mao mbere ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano mwaho wa Azimio la Umoja wa Kenya Coalition nĩũkĩrĩire thirikari na njĩra nene makiuga nĩ ĩremetwo gũtabania wĩigĩrĩrĩki wayo kũrĩ mũingĩ ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na ũrĩa ũhinyĩrĩirie Akenya aingĩ. Regimes that become dictatorial, when citizens complain, they say that that is political instability. But I also want to remind regimes, not just in Kenya, but throughout the continent of Africa, you have seen that citizens do in fact get regimes out of power. Ngũrani nĩ yonekire kwĩyumĩria gatagatĩ ka mĩaho ĩno yerĩ kũrĩa Azimio mendekithirie gũthũrimwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 arĩ nĩ hamwe na gũthũrimwo kwa ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2023, ũndũ ũrĩa Kenya Kwanza mareganire naguo makĩendekithia gũthũrimwo kwa mĩtaratara ya gĩthurano mũgarũ na maumĩrĩra. Co-chair
that we may not always agree with what each other is saying. I think that's why we are talking. The senator may not agree with our figures, but isn't that why we need an audit? I mean, that's the whole point. Yeah? That we believe that that is water down the bridge. We are a country that upholds the rule of law, and we are all aware that the judiciary had already pronounced itself on that matter. Ruhonge rwa kurwa na ungumanĩrĩro EACC nĩ rũkorirwo na ihinda rĩtauma ihũthũ kumana na kĩrĩa magũcũngagĩrwo nĩ macira mao gũkorwo makĩmatabania kahora nao magĩtetera na kuga nginyagia na rĩu nĩmahotete gũthũrima magavana kenda kũmakinyia igoti-inĩ gũkũ magĩthiaga na mbere na gũtabania angĩ matakũnyihĩra 21. Rũhonge rũrũ rugĩte ungumania ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ ndũngĩhukio nĩ rũhonge rũmwe gũkũ makiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria bara nginya gũthũrima magavana kana kaunti iria igũkorwo ikiungumania kĩna kĩrĩa kĩigĩtwo ho korwa na mbura ya mũitĩko kana ya El Nino. Azimio makiuga thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo na cia ungumania nyingĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra ũndũ ũrĩa ũtigĩte akenya aingĩ magĩtangĩka. Serving in the public position. The Commission commends operationalization of the Election Campaign Finance Act of 2013 and a radical change of the political culture where handouts and bribery become the source of winning elections. Thabarĩ ndaya na ĩrĩa yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe nĩ ĩrĩkĩtie gũthira thutha wa kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya mĩario ya ũiguano kũrĩkia kuoya mendekithia mao marĩa manengeranĩtwo kũrĩo nĩ anyiti itemi ngũrani. Rĩu ũigĩrĩrĩki ũgĩtigĩrwo gũtambũra nĩ marĩkũ magũkorwo makĩhiũkio na nĩ marĩkũ magũkorwo magĩteanĩrio. Ngĩribotera Mũthingi TV ndĩ gũkũ cikaro-inĩ cia Bomas mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Riboti ĩyo njega na rĩu tũgũkĩhoka atĩ kana tũgĩeterere tũkĩone rĩu ũrĩa magĩkorwo magĩkinyanĩria mĩario ĩno kuona atĩ nĩ magĩkorirwo magĩkinya mũthia wa kwendekithia. Na riboti ĩyo nĩ ĩragĩtũhe mweke twĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini kana tũgĩthikĩrĩria ritũ rĩa kerĩ rĩa mbura ĩgĩthiĩ na mbere na gũtwĩhokera wĩroreri wa kũrwo ũndũ ũmwe na gũtwĩrorera ngĩkwĩra gũkũ tũtigũkũheaga cia nginyanĩrio tũtigũkũheaga njambicũre no thĩ tũgĩkũheaga iria thũranĩre na iria thuthurie na iria iragĩkũhutia owe. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩikĩria oro hanini ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtongana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Ure mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ irakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya.
keria tukihioke nginyagia kuri iharo-ini nakuo tugiikie kabiru uria maundu marakeriunga na ndirakienda tukirongore cibitika cia gonyana ni ati kiama kiramataga mubira uyu wa gonya gia Kenya Rugby Union ni makeneire gwicokeria bitika cia gonya iria ciguteithĩrĩria timu ya Kenya ya Shujaa gukorwo makihariria wega niguo makenyita itemi bitika-ini bũrũri-inĩ wa Paris cia Olympic mwaka tukite. Safari Sevens citanyitwo ikorwo ikiambĩrĩria mweri uyu tuingĩrĩtie karekeire wa Novemba kumagia tariki 17 nginyagia tariki 19 nake mutongoria wa kiama giki wekaine ta kana ukiwekaine ta Alexander Mutai akionania gikeno giake gia gucokeria kwa bitika ici akiuga ni kumateithĩrĩria harĩ meharĩria mao. Nayo nyabara wa timu ya Nyarari bitika-ini cia gonya Dennis Mwanjane akiruũrĩtie timu na ĩrĩa igakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra bũrũri bitika-ini cia gonya bũrũri-inĩ wa Tunisia kumagia tariki 14 nginyagia tariki 15 mweri ũyũ. Bitika ici cia gonya cia Afrika kũrĩ andũ 7 totaranda cigagĩkorwo na cikĩonania no nĩ cigagĩkorwo ikĩhe Anyarari a Kenya gũkorwo magĩthaka kana mweke wa gũkorwo magĩthaka bitika-ini cia kĩmabũrũri. We are going even more harder because this, us qualifying for the Olympic, it really means a lot to the ladies and also to the 15th team. So it's not just all about the R7s, it's about all the women's rugby in Kenya. A big thanks you've heard from our two captains. Expectations are big. Women's rugby is the fastest growing sport in the world, and the fact that we'll be fielding two separate 7s and 15s teams on the same day is big growth for us. Na riu tukihioke nginyagia kuria-ini kana kuria mabũrũri matarĩngi na tukirongorerie bitika cia gikombe kia matu manene nicio UEFA Champions League na ni ati timu ya Union Berlin magikorwo muthi makimenyana na timu ya Braga na timu ya Salzburg magikorwo makikumuthurana na timu ya Real Sociedad na timu ya Man U magikorwo magikugania na timu ya Galatasaray, timu ya Copenhagen magikorwo magithaka na timu ya Nyafara Thomas Tuchel niyo Bayern na timu ya Lens magikorwo magithaka na timu ya Arsenal utuku wa umuthi. Timu ya PSV magikorwo makinyitana mashati na Sevilla kugena kwa timu ya Napoli makinyitane mashati na timu ya Nyafara ya Carlos Ancelotti niyo Real Madrid na Inter Milan magikorwo magithaka na Benfica. Riboti iyo igie bitika cia gikombe kia matu manene UEFA Champions League niyo yagitwikira gaturumo ndikio umuthi imwana cia Man U ndikio uria maundu magikorwo magikara wambui wa njau maundu maikarire atia tugacemania muthenya wa rucio gitwire uria maundu magikorwo makihana hau niho ndagikira gaturumo ka maria tugiko tugikumathira na tugicokanĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ Mohoro Hwaini. Ngatho cia mwanya mũno na nĩguo twĩhokera wĩroreri waku ngĩkwĩra ti ũndũ wa kawaida no gũgĩtĩka na njĩra nene. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri wakĩndũmĩra kũgerera mũtambo witũ wa Facebook mũndũ ũgwĩtwo Pablo mmoja ũgakiuga ũragĩtwĩra kuma Rũirũ. Ngatho cia mwanya mũno mwenda wa atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Anne Maina ũgakiuga Mtito Adei. Ngatho cia mwanya mũno nĩguo twĩrorera nginyagia kuma kũu mwena wa Mtito Adei. Anne Carlos ndakuona njĩtĩkĩria icio ikĩrũgamĩrĩra nyingĩ ciayo wakĩndũmĩra kũgerera mũtambo witũ wa Facebook. Kaikwenderia utuku mwega. Ngatho cia mwanya muno kuri aria maikinyaniria mutamburuko uyu wa mohoro maitu mundu ugwitwo Kariuki wa Ndwati agitiga kihangia oro wega gwitigirira mohoro maya ni maikinyira na njira njega. Nao andiki aitu a mohoro makiyunga kaunti ciothe 47 witumenyithia uria bururi urakiriunga nake mundu ugwitwo Aizo niyo kiuma thutha wa kindu gitwo graphics nake Litaka
no aizo akima thutha wa kana niwe mwerekeri wako nake Ritaka akima thutha wa kindu gitwo graphics ngai kwendithĩria mahinda mega makiria ngai wa Mohoro kũgitĩra na wakumenyera ni tugagicemania haha muthi wa Jumamothi ngai kwendithĩria mahinda mega na aria tugithiaga weekend gatagati ka wiki ndikiye tukiugia atia utuko mwega ngai wa Mohoro kũgitĩra na wakumenyera yako ni Mwangi wa Murugi.